Atongoria aya kuma matura-inĩ ngũrani ma Mtwapa kaunti-inĩ ya Kilifi magomanĩte gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ mũnini wa mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti Sami Ndago, kũrĩa marĩ na kayũ kamwe manyũrũrĩtie atongoria arĩa monekete na mũtugo wa kwambĩrĩria gũtigithũkania andũ kũringana na mĩthingi ya ndũrĩrĩ ciao. Vile tunavyoonelea saa hizi tumeona Kilifi imeanza hii tabia ya hawa ni wasemaji wa Wagiriama, hawa ni wasemaji wa Wachonyi, wale ni wasemaji wa sijui wa Kauma. Yangu mimi najiuliza, kama mimi natoka hapa Mtwapa, ni nani msemaji wa Mkamba? Ni nani msemaji wa Meru? Nani msemaji wa Wajaluo? Na tukianza kujiweka katika namna hiyo ya kujigawanya, ni kama tunakaribisha siasa ya uchochezi na migawanyiko. Magĩtĩtĩrithia bata wa Kenya kũmenyerera thayũ na ũiguano wa bũrũri mũrurumo-inĩ ũyũ wa ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, maugĩte rĩu gũkĩra tene ũiguano wa bũrũri nĩ wa bata. Siasa inakuja leo na inaondoka, lakini maendeleo yote inategemea umoja wetu. Tukiwa na umoja, Kenya hii itaendelea. Gũkĩrĩ ũguo, maraikia ihoya kũrĩ komishoni ya ũiguano NCIC hamwe na komishoni ya ithurano ya ABC kũng'ethanĩra na atongoria arĩa moneka magĩtwarithia ũteti wa ngayũkano ũrĩa ũngĩcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. Tume ya uchunguzi wa masuala ya uchochezi wawe makini sana, hususan msimu huu ambao tunaelekea kura. Waangalie matamshi ya viongozi. NCIC ifanye kazi yake sababu inalipwa kwa kufanya hiyo kazi. Lakini ikiwa itakaa pale nasikia uchochezi unaendelea hapa na pale, ndio utazuka mkwarizano. Hao ama viongozi kama hawa hawafai kabisa kwa viongozi wa Wakenya, kwa sababu wanapanda mbegu mbaya, mbegu ya chuki, na hatimaye ni umwagaji wa damu. Wanafaa kunyang'anya vibali kabisa na wasimame mbele ya Wakenya. Aikari aya Mtwapa manyitĩrĩire atĩ bũrũri ũyũ ndũbatiĩ rĩngĩ kũrekwo ũrike irima-inĩ rĩa ngũĩ cia thutha wa ithurano nĩ ũndũ wa ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.